Ũmwe wa arũmĩrĩri hakuhĩ a Paul Mackenzie nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Malindi kumana na kũng'athĩria kũrĩa na kũnyua. Joseph Buyuka arakoretwo athamĩirio njĩra-inĩ ya Malindi thutha wake na aruna ake erĩ kũng'athĩria irio marĩ ceceni-inĩ ya borithi. Is it lack of personnel? Ni kwamba hawana watu wa kutosha? Is it lack of capacity? Ama ni uwezo hawana? Or just incompetence? Since the other side of the story is not known at the moment, I will only direct that the rights of the respondents be protected while in custody. Ihinda-inĩ rĩu thuthuria wa mĩĩrĩ 27 nĩ ũtabanĩtio, andũ 16 makĩrĩkana gũkua kumana na kwaga kũrĩa. To establish whether they were adults or children because of the state at which they were. As per the gender, we did a male which were 16 and the female were 9, and 2 of them were unknown because of the level of deterioration of the body. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũgatwarithio na mbere mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.